Thikũ ya gatatũ ya icera rĩa minista wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Mutahi Kagwe gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza ĩmwerekeirie kaunti-inĩ ya Kisumu kũrĩa atabanirie ũthũrimi wa thibitarĩ itiganĩte arĩ meharĩria-inĩ ma kũhũrana na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Kagwe ahũthĩra ndũmĩrĩri ya o mũthenya ĩgiĩ kĩng'ũki gĩkĩ gũikia rĩtana kũrĩ arigitani a gĩkĩro kĩa nurses bũrũri-inĩ na arĩa matanyĩtwo kwambia kũgomera wĩra mũthenya wa rũciũ kaunti-inĩ itiganĩte. Haha Kagwe akĩmathingata metĩkĩre kwaranĩria na thirikari cia kaunti iria imandĩkĩte. To health workers and the medical fraternity, and to ask you in the humblest manner that I can to kindly, kindly, when we have the kind of situations that we have, when we have the pandemic that is in our midst, I would like you, I would urge you that you go that extra mile. You are already doing it. Please think about the patients as well. Think about those who we are leaving behind. Think about the suffering that it might cause. And if you do so, then I'm sure you'll say, "Okay, I'll wait. Let's talk about this thing and let's try and save our people." Minista Kagwe ningĩ nĩ arutĩire mũkana arigitani arĩa makoretwo makĩhitha maumĩrĩra ma andũ arĩa marakua kumana na kĩng'ũki gĩkĩ nĩguo gũteithĩrĩria bamĩrĩ gũthika endwa ao hatarĩ na gũthutũkanio. If somebody succumbs to COVID-19, let's just be honest. This person has passed, because anybody can die of it. So because of that fact, let us all be honest. And there should be absolutely no reason why a doctor should issue a negative certificate to a positive death so that the death can be a normal burial to remove stigma. Mũtugo wa gũthutũkania andũ arĩa marwara kana gũkua kumana na mũrimũ ũyũ na kũrĩ ũguo nĩguo ũgwetetwo ta gĩtũmi kĩnene kĩa mũtugo ũyũ kũrĩa bamĩrĩ nyingĩ iretigĩra gũthika endwa ao na mĩthingi ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ thirikari ya gũthika arwaru a COVID-19 noguo magatiga andũ aingĩ hatĩka-inĩ ya kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ hĩndĩ ya magongona macio. When a person succumbs to COVID-19, they do so at their most infectious state, shedding the virus at a very high level, and therefore, when buried as regular fatalities without the protective measures in place, everyone who close to them is exposed. Ciĩgiĩ namba ya arwaru a mũrimũ ũyũ bũrũri-inĩ, andũ angĩ 599 nĩ manĩrĩirwo kũrwara na gũkinyithia namba ya arĩa marwarĩte guothe bũrũri-inĩ 26,436. Rĩrĩ namba ya arĩa mahonete yongererekete na andũ 1,062 na gũkinyithia andũ arĩa mahonete 12,661. Amongst the new cases are some 593 Kenyans, while 6 are foreigners. On the basis of gender, 373 are male and 226 are female. I think women are beginning to come closer and closer. That's not a good thing. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.